githĩnji tũgũtiganĩrĩirie atiriri kahũa gakwa nĩ ndaheo harĩa metha ingĩaga kũnengerwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ingĩheo kahũa ona gakorwo gekega atĩa rĩ na kanua gakwa gakorwo gekarombũku rĩ ndikũhota kũrĩa irio icio ndingĩhota gũcirĩa rĩu haha rĩu nĩho ndĩenda rĩrĩ githĩnji tũtaũkwo wega tondũ ngĩthiũrũrũka ũguo mũgũnda nĩ ndona wĩna mbegũ ingĩ nini ĩtũkuhĩ twĩho tũkuhĩ ndarigwo atĩrĩrĩ tũtũ wahanda natuo rĩ tũtikwanjia gũ compete na ici ingĩ na hihi nĩ variety ĩngĩ tofauti kana wahanda nĩkĩ Okay, nĩ variety njerũ handĩte tondũ kahũa gaka gaciaru gaka tũratua rĩ nĩ variety ĩtagwo Loilo 11 na kahũa nĩ varieties nyingĩ nĩ harĩ SL 28 he 32 he 34 na nĩ kũrĩ Batian rĩu niĩ kũringana na niĩ ũtuĩria ũrĩa njĩkĩte kĩhũa kĩrĩa kĩna production ya igũrũ mũno tondũ mũrĩmi aretha kĩndũ gĩtagwo magetha maingĩ na kahũa kena mũcamo mwega nĩgetha nginya ona mbei ĩkahota kwagĩra tondũ ona mũcamo no ũroragwo niĩ ngakorwo nyonete kĩhũa kĩrĩa kĩega nĩ kĩhũa kĩa SL 28 gũkũ gwitũ nĩyo yagagĩra rĩu ndĩkahandĩte na mũhandĩre ũrĩa wagĩrĩire kuma irima-inĩ gwĩkĩra thumu gũga support na indo iria ciothe ciagĩrĩire na nĩgetha harĩa gegũkinyia mwaka ũmwe the second year gaka njeherie gaka gagakorwo ge kanene na kambĩrĩirie gũciara koguo nĩ gũcenjia ndĩracenjia variety nĩguo nĩguo kinya nĩ hĩndĩ ya gwĩkĩra bataraitha ĩrĩa harĩa nĩyo ĩtagwo application rĩu ya bataraitha ta twĩre ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩkĩra bataraitha itũ harĩa tũgũthiĩ tũrore harĩa mũtĩ witũ ũkinyĩtie branches hau nĩho mĩri ĩkoragwo ĩkinyĩte tũthondeke ga trench kana nĩko kamũtaro tũhurahurie ro kanini tũcoke tuoye biofertilizer itũ tũrũme na gĩciko gĩkorwo kĩ flat nĩgetha gĩkorwo nĩ 15 grams tuthiĩ tuthiũrũrũkĩirie tũitaitĩkĩirie kanini kanini gĩciko kĩu gĩgĩthira nĩ gĩgũkorwo kĩagomania kamũtaro karĩa tũcoke tũcokie tĩri na ũngĩkorwo wĩna mulching ũigĩrĩre igũrũ hangĩkorwo hagĩũka wega mũno tigania na gũkorwo atĩ kwehehereria tĩri harĩa na gũgĩthiĩ gwĩkĩrĩra harĩa gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ wa kahũa rĩ hihi mũrĩithi harĩ njĩra ĩngĩ mũndũ angĩhũthĩra gũkorwo ũgĩkĩra bataraitha yaku nĩ harĩ mwĩkĩrĩre ũngĩ ũngĩkĩra nĩ tũthiaga tũkoya thumu mũhinyu wega well decomposed ta ũrĩa ngugĩte wa 4 wa mbũri ũgoka ũgathima ũka-estimate 50 kgs cia thumu ũcio ũkoya 1 packet ya Shubodaya ũgaitĩrĩria harĩa na thumu ũcio korwo nĩ moist yani nĩ kuga wĩna maĩ no wega to ũitĩrĩrie maĩ rĩu warĩkia gũitĩrĩria bagiti ĩyo ya Shubodaya ũcoke ũkoroge utukanie wega warikia kuiguana urume mukorogo waku wa Shubodaya na thumu uthie he kihwa ta giki kana oro muti ungi wothe tondu to kahwa irimaga uthie urume ngundi ithatu 3 handfuls usprinkle haria ucoke ni wega angikorwo ni ukuhota uigire mahuti mulching ninge thumu ucio ni uguthie tondu thumu uria ni twikirire mai wa ihuga niguo iyo ni method ingi angikorwo mundu ni arekirite thumu wa mburi ri kana oro uria ungi gwikira ri na ndekwenda ni ekuona hihinda na thumu ungi ni araninite ri na ni arenda gwikira Shubodaya ri tuguthi ninge turume topsoil tĩri muhinyu wega naguo tuthime kilo 50 twoe 1 packet ya biofertilizer tuke tuitĩrĩrie haria naguo korwo wi moist kana wina mai ninge tukoroganie uthiurume ngundi ciaku ithatu uthie wikire muti waku coke wikire muti hihi tani turingithanie riria githinji warimaga utari na fertilizer ino ya kimerera na tene hindi ya warimaga na fertilizer nduru ingĩthi rekondi-inĩ ciakwa hĩndĩ ĩyo ndĩrahũthagĩra fertilizer ĩyo ĩngĩ ndĩrarĩ na magetha mega ta marĩa nyonete ta rĩu kahũa gaka ndiĩkĩrĩte ndũmĩrĩte ro Shubodaya na nĩ karerua wega na nĩ gaciarĩte wega tondũ notes ciothe nĩ ũrona nginya ona kũmwe ndũngĩona nĩ ũrĩa kaiyũrĩtie koguo magetha nĩ ndĩronire nĩ marongerereka ĩrateithĩrĩria mĩri gũtuĩka very very active nutrients iria ciahingĩrĩirio kũrĩa rĩ mumea ugacioya ukoya na ukagĩa na magetha mega na tigania ni ndaigua magweta ati fertilizer ino na to kahũa-inĩ gwĩ kũndũ kũngĩ ũngĩhũthĩra nĩkĩ kĩngĩ ũhũthĩrĩte nakĩo thĩinĩ wa fertilizer ino nĩ tũkũhũthĩra na indo ciothe tondũ tĩri witũ nĩ wathũkire mũno nĩ ũndũ wa kũrũra ta rĩu tene rĩ our grandfathers nĩ magĩaga na magetha mega mũno mairio ma mbembe ma indo iria ingĩ tondũ mahũthagĩra thumu oro wa mahiũ we kĩmiti nĩ ũramenya fertilizer hĩndĩ ĩyo ya tene ndĩakĩrĩ kuo na tĩri wakoragwo wĩ mwega wĩ mũnoru nĩ ndendire kũmenya atĩrĩrĩ apart from kahũa rĩ nĩkĩ kĩngĩ ngĩrĩma ndathire handũ ndahandĩte biribiri ngĩthi nacio ngĩciĩkĩra o gĩciko kĩmwe ngĩona ciaciara mũciarĩre mũnene mũno cigĩcoka mahuti makĩarama mũno ona rĩkarigaga kana nĩ rĩa biribiri koguo nĩ tũkũhũthĩra he waru tũkũhũthĩra he mbembe tũkũhũthĩra he mboga ĩrĩmaga kĩndũ gĩothe tondũ ĩroka kwa unlock nutrients iria ciahingĩrĩirio kũrĩa tĩri-inĩ na gũthondeka tĩri gũcokia ũnoru ũrĩa wakoragwo naguo tene niguo na tondũ kũrĩ andũ maratwĩrorera na nĩ marĩ greenhouse rĩ na tondũ nĩ tũrakĩenda kweherera ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ndawa ndũru hihi no ũhote kũrĩma greenhouse na fertilizer ĩno ya kĩmerera
nä ekå hå thä ra tondå rä rä tarä method ä rä a ngugä tiga ya mä mea ä no tondå most of the times greenhouse tå kä hå thagä ra indo ici cia gå kåra na ihenya cia mä eri ĩtatũ rä mä themba ya nyanya na mboga rä na to some extent matunda rä nä å gwä kä ra tondå å gå thiä tä ri waku rä raharä ria å tukanie na thumu na wä kä re cumbo ndaya å tukanie å guo å thigä thiä å hande mä mea yaku thikå ici å ngä tua kahåa no twende tå rä hå wega må no tå tirauga nä tå kenetio må no nä marĩhi marä a marä magwo no tå tingiuga tå te kahåa tondå marĩhi mau rä kä håa gä aku å ngä hota tondå kä na potential ya kå ruta more than 40 kg cirorete na igå rå rä niä nä nyonete kä håa kä raruta kiro 120 koguo ndå ngä uga atä tondå nä gwathå kire hä ndä ä yo gå ikara oro å guo igä ra arä mi tå kä re tå rä me kahåa kaingä na kahåa kega nä getha rä rä kä mä ti ona ngona 50 icio na ingä itirakinya 50 iratå rakaria rä ndå ngä iganania må ndå å rä a å ratuä te kiro 100 rä mwe akarä hwo na 50 na å ngä å ratuä te kiro ciake 10,000 koguo no muhaka twikire hau nigetha tucoke haria twari tene production ni yongerereke na nigetha tuhote kuona mbeca o tweharirie thirikari ri tuteithiriria yeherie loopholes iria iragiria murimi one mbeca ri kihwa giki tumtigirire nä twarĩma na mũrĩmĩre ũrĩa wagĩrĩire tondũ cost of production ya kĩhũa kĩmwe ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ 5 kgs ũgwati ũrĩa ũkĩrĩho kĩmiti nĩ atĩrĩrĩ arĩmi a gũkũ gwitũ nĩ gwĩkĩtwo average matuaga 1.5 kgs rĩu hau ndũrĩ ũndũ ũreka kĩhũa gĩkĩ rĩ kĩagĩrĩirwo kuma kiro 5 gũthiĩ na igũrũ nĩgetha kiro 5 cithiĩ cost of production iria ingĩ cina gũkũ igũrũ rĩ nĩyo baida yaku no ũngĩhota gĩkinyie kuma kiro ũrĩa ũkũremererwo mũno kuma kiro 20 which is possible no tũkorwo twĩ handũ hega mũno nĩ ũndũ arĩa maratwĩrorera me Mombatha arĩa maratwĩrorera me Lamu ona arĩa maratwĩrorera me diaspora hihi ũngĩenda kũmera atĩa ũtaro waku mũrĩmi oro wothe wĩ bũrũri witũ o kĩndũ gĩothe kĩrĩa ararĩma nĩ akĩrĩme wega na arĩme na mũrĩmĩre ũrĩa wagĩrĩire angorwo nĩ mũrĩmi ũrĩa ũrĩmaga ng'ombe iria rĩake ng'ombe yake nĩ agĩe na ng'ombe quality ĩkũmũhe iria rĩingĩ angorwo nĩ mũrĩmi wa kahũa nake nĩ arĩme kahũa kaingĩ production part iria ĩkorwo igũrũ angorwo nĩ wa macani onake kila kitu mũrĩmi wothe nĩ ongerere production ya indo iria ararĩma tondũ ũngĩaga production gũtirĩ mbeca ũngĩona na ngĩũka tarĩu he kahũa rĩ tarĩu kũngĩrwo kahũa karĩa tũratuĩte mweri wa 5 na wa 6 na wa 7 kũrĩhwo na ciringi 100 bona kĩmiti andũ angĩ matingĩcenjia tondũ matirarĩ na magetha egũikara oro kĩ oguo koguo mũrĩmi wothe nĩ tũgerie tũthondeke mĩgũnda itũ na tuongerere production na no tũrĩonaga kanyamũ nĩguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ angĩhota atĩa gũcemania na inyuĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩka tukoretwo tukinyita andu ugeni guku gwitu na guku gwitu tutire turakinyirira handu ha kurihia murimi ni ahuragira thimu akanjuria kana no oke ngakimuhe mathaa maria ngukorwo ndikuo agoka na ngamuthomithia na akeyonera tondu ingithi andu angi manjuriria na kuu bara kana kahwa nige gucenjia kana nige kwirua hatari na uria mamenyerete ri njiraga mundu oke arora ona ni gaciaru na ni karerua ri riu kiuria giake gukorwo ecokeirie undu uria ungi tureka nĩ tuthiaga ithĩ-inĩ tukageria gukinyira farmers ta rĩu mweri 4 wa December nĩ turarĩ factory ĩtagwo Njora twĩtĩtwo nĩ farmers kũu koguo tũrathiĩ tũramathomithia na marakena mũno na marauga onao megũcoka kũrĩma na cumbo ndaya nĩguo na hihi rĩu mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ angĩmũnyita atĩa namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 298 171 niguo na mbegu ino ni njega tondu nginya igithii gutwarwo haria classification ni AA kahua karia karethwo ni muthungu akaga na ithuĩ tutirahota kuruta ge kaingi koguo ni nyambirie gukaruta na he handu ndiragatwarite githomo-ini ni nderitwo thii na berries igithii na ikirwo ni ikinyite hau kwanza ingi ikenda gukira igakinya grade itagwo elephant undu uria ungi gakuhurira ruhi production yakwa tene irari thi muno ona ni ndirari category-ini iyo ya arimi cia 1.5 kgs per tree no muthi makiria ma 10 kgs 10 good kgs 3 years to come no 2 years to come ni ngenda ngwite guku ndikiro na kuu over 50 kg na ni njui undu ucio ni gukinyanira ihinda ritari iraihu niguo miaka iri iroka niguo ucio mwite bwana Githinji na ndeto no turenderea kwaririria uhoro wigi ukuria wa kahua na to ukuria wa kahua na njira iria yagirire nigetha arimi riria mauga atiriri ona kahua gaka kangihitia kagwe bei ukorwo urutite magetha maria magirire gakorwo ni geguhota gukurehera uboco waku na njira iria yagirire na ni waigua Githinji ni akinyite handu nginya akaruta grade gwitwo elephant hihi we wahota gukorwo wi hau ya kuona ndirahota gukinya elephant iyo ona ko ndigikuigwira haria ha elephant ri tugatirire kegwire haria ha rhino oko gutire rhino giraffe oko gutire giraffe ndiga ikuruke hari zebra no ndiga ikuruke makiria ya hau niguo tuthi uguo tukinyerie elephant we stay at elephant sizes
namba wĩ nacio na maũndũ mothe nĩ ũtarĩirio rĩu hau nĩwe mwena waku ũhote gwethana na ũrĩa ũngĩhota kuonana na andũ aya na ataaramu nĩgetha ũhote kũmenya atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩhota ku improve ũrĩmi waku wa kahũa na to kahũa ona arĩa marĩmaga mboga matharũ karati igwa indo ici ciothe nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ hũthũ ũngĩhota kũhũthĩra na ũhote gũkorwo ũkĩrĩma tũtikuongerera ũndũ ũngĩ o nginyagia kiumia gĩgoka Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi nĩ twaririe Joke Simulare Gai Mokora noi Wa Teu nĩ kĩhuruta Nĩciathiĩ mwĩroreri Gũkũ mũndũ agũragĩra maũndũ maingĩ Sasa taso hapa nikuja kama nimeuage nĩ ndĩranorire